Ni aikari a wadi ya Inoi Kirinyaga ya gatagati mari mihang'o-ini yao ya imathiro. Arimi aya a macani maroneka magikirira kio niguo kuhikana na mathaa makinyie macani centa-ini mbere ya mathaa mathiangite. No matuku meguka arimi aya maya kugumirwo ni thina wa kwaga gwa kugereria macani mao, kuona mwene mugunda uria uturitwo njira iria mahuthagira ni arecurania kumihinga, akiuga thirikari ni regete kaimana kumuriha marihi maria maiguithaniirie. Anigetha etike kumunya sayusi wake hindi yo ni marire na kanjura uria kurihwo na marihi macio batire makinya nginya muthenya umuthi. Miaka yothe kuma 1992 nginya 2022 ni miaka 29 na andu aya maturite mangiite na kuherithia na indo ciakwa. Ndiatua itua riu njira no ikuhinga nguhinga, ndahinga njira no icokio thiini wa taito yakwa. Naftali Mudia ongereire ati ni ahumite ni thabari itarathira maoficini matiganite ma thirikari akirandura thiri wake uria utuikite kora nago. Bathi kwe radi registrar wa migunda wa county government atutwarie kwi director wa migunda na ke director agitwane gukinyithia undu cio neka mugunda ucio wiho no ria athira kirona mugunda gutire akindumanira ngithie akinjira mugunda nduroneka. Ndeto ĩno nĩ ĩtigĩte aikari aya na ihoru magitarania ũrĩa marikoragwo na ihinda iritu kumiria macani mao, gwetha urigiti na gutabania mihang'o yao ĩngĩ. Nĩ endia macani mageragira, endia kahua, ona andũ atũteithanagia na mume itura. Andũ amatukuaga na ngari no mageraga njĩra ĩno. Njĩra ĩno nĩ geraga nginya andũ a kanitha, kanitha ya yetagwo mũgwani na kanitha ingĩ, na nĩ ageraga nginya ciana cia thukuru ona andũ angĩ. Koguo njĩra ĩno yahingwo, thibitari, cukuru utiri guthi. Riu aikari aya ni maroria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itikire kuriha muthuri uyu na kuhingia maria erirwo niguo mahonokio kuma thina-ini uyu uria umakuriire maitho. Otwihoe thirikari ikompensate mutheo uyu yatwikite ya kahinda karaya muno na komiriria ni atuteithĩtie muno tondu ndari agiria nginya rori igere njĩra ĩno ona thutha machungu macio magukorwo agite kurihwo. Muturihire Naftali Mudia njira no yake tondu ni tuhuthite miaka mingi na no turathi na mbere kumihuthira. Ndienda county government ijike compensation ni undu wa njira ĩno. Mwena-ini wake CEC wa migunda kaunti-ini ya Kirinyaga Samuel Kajobe augite ni ayukitie makaya ma Naftali na ni ehotorete kurumanirira na ndeto ĩno nginyagia Naftali akinyire kihoto giake. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.